Andũ, every other person wants to be there, and that is the kind of influence we are looking for. He andũ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo gũkirĩrĩria, resilience. Resilience. Kwĩ andũ ũngĩma provoke kidogo tu no akwĩre maũndũ ta macio bishop kuga haha atĩ niĩ nĩ nyumaga wa blue, na ũngĩaga kwĩra reke ngwĩre wanyonete ũtukũ we nĩ hĩndĩ ũkũnyona mũthenya we. Na nĩ kũrĩ andũ mekaga atĩa? Na nĩ kũrĩ mũndũ ugaga reke ngwĩre tiga twacemania nawe ndĩna gĩkĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gĩtambaya gĩa Tabitha kĩrorotwo. We no ngũrume ũthue we. Ũrume mũndũ athue ũguo te mũteme nĩ banga. Nĩ ciugo iria ũraikia. No nĩ ũraiga nĩ tondũ wĩna gĩtamba, tondũ wĩna gĩtamba. Nĩ tũkwenda andũ mekwĩnyitia. I love what happens on social media. Ũkona tũrumĩtwo kũu. Ũkona andũ merutire kũrumaga andũ arĩa angĩ kũu. We don't talk. Tondũ mũndũ wĩ Bibilia-inĩ oigire atĩa? Niĩ ndoigire nĩ nguoha rũrĩmĩ rũrĩkũ? Ndikanoige ũru kana wega. Hau ha wega nĩ handigithagia bishop. Hau hau ha wega ndakanoige wega, no ha ũru nĩ menyaga ndakanoige ũru. Nĩ wega mũno mũno mũtumia wa Tabitha kuoha rũrĩmĩ rwaku. Just talk when it is very necessary. Tondũ andũ angĩ maragia, ndakwĩra kwĩ andũ angĩ mangĩaria biũ ũrigwo Ngai ũyũ akoragwo mwena ũrĩkũ wa gwa Caitani. Ĩ tondũ ũkwaria nginya iria Caitani we mwenyewe atangĩtĩkĩra kwa, na ũkamwĩra reke ngwĩre we wateithio tondũ ndahonokire. Halo, wahonokeire kũ we mũndũ ũrarumana ciugo iria Caitani atangĩrumana? Kwĩ mũndũ, kwĩ mother in law ũtũraga arokaga gwaku rũcinĩ na okaga gũgũthoria. Gũkũ no nyama mũrakaranga na niĩ ndĩthunĩte harĩa. Kĩrĩei, ũkiraga ũkoha rũrĩmĩ atĩa? Mũtumia ũmwe erire nyaciarawe atĩrĩrĩ, wendaga ũreherwo ngĩreherwo tondũ we ũgwĩka atĩa nake? Mũtumia ũcio endaga kwĩra nyina atĩa? Atĩ mawĩra marĩa mararuta na mũthuri werĩ kana nĩ ekũruta na mũriũ. You get it? Ũrĩa ũngĩ akĩmũria, Kaĩ wĩna mũnyaka ũrĩkũ, ũrĩe cia mũrũme guo na ũrĩe cia mũrũme wakwa? Nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kuoha kĩ? Agacoka akeyoha gĩtambaya gĩa Tabitha kana gĩa kanjũ ya atumia ya APCA, agakanyũka wega mũno. Rĩu nĩ mũtumia wa kanitha, nĩ akinya, Mwathani aragocwo, agocwo rĩngĩ. Na acio nĩo andũ arĩa marutaga ũira mũkuũ, nĩ ndakũũrirwo na ngĩkũũrwo ta karati. Kitu gani? Nĩ karati ĩrĩkũ ĩkũragwo ĩgatũra muoyo? Ĩroragio riko na ngĩribaribwo ũguo. Kitu gani nyinyi? Tigai kũrutaga ũira ũhana ta wakuire, tondũ nĩguo wakorire acũngwo makĩruta. Rĩu hĩndĩ ĩyo thiĩte wega na kĩbeti, hĩndĩ ĩyo watiga waruma andũ othe, waruma andũ othe mũciĩ, na wera ng'ombe nĩ tige ngoma, ũmũthĩ nĩ Sunday, ndĩkũrĩa. No wĩna gĩtambaya gĩa kĩ? Gĩa Tabitha. No mũhaka tũmenye kuoha rũrĩmĩ rwitũ, atĩ mwana waku no oke akũhe ũhoro ũguo, na nĩkĩo mũrona ciana ciũrĩte, tondũ mwana agĩthiĩ gwathamia kanua ũguo, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa arenda kuga. He kaũndũ kangĩ atumia mareka koru mũno, na nĩ ngwenda kũmũkania atumia a JCM. Kairĩtu gakerutĩra nĩ kona mũndũ wa gũkahikia, gagoka gakenete mũno gagakora tatawe nĩ karenda gwĩka atĩa? No iga ũhike, kehike wone ona ithuĩ ũrĩa tuonaga. Kwanja nĩ ũgũkora nyũkwa, kwanja nyũkwa. Andũ, kairĩtu kau gathi koĩ atĩ mamu wao nĩ mũru mũno. Kathiaga kegetete atĩa? Koguo mũthenya ũrĩa Mathai no akeciria gũkoria ũndũ, ona atatumũrĩte kanua nĩ mũrume. Rĩrĩa mũthuri agatua kwathamia kanua, ona rĩngĩ nĩ mĩewa ĩkumagia, nĩ ekuonanwo nake, tondũ okire eyambĩte atĩa? Nĩ ũndũ wa injiri ĩrĩa endeirio nĩ atumia. Tabitha, that is not the way to go. Encourage our women, encourage our girls, nĩ magĩe na mĩciĩ yao. Kaĩ ũrĩa wakũhikĩtie mũru karĩ we ũrakahikia, na ũramwĩra atĩ nĩ ũrathiĩ kuona kĩ na ndaragĩũka gwaku. Atumia, rekei twendie injiri njega nĩgetha mĩciĩ ĩtige gũthira, nĩgetha kĩhiko gĩtige kwagithio kĩene. Mwana agathiĩ akĩmenyaga atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũkora mami ũngĩ, nĩ ndatiga mami ũyũ, ndathiĩ gũkora mami ũngĩ. Na inyuĩ aciari arĩa mũrathiĩ gũkorwo nĩ ciana icio, tiga kuona tarĩ threat yarehwo hau. No wende mũrũguo atũre atarĩ agĩa mũtumia? No wende? Na nĩkĩ wege ta ũkonaga ta ta mwĩna mũtu ta mũratunyana mũrũguo na mũka wa mũrũguo? Nĩ muonaga kabica konanagio konanagio ka kandũ marateng'erania nũ ũkũhĩtũka aikarĩre gĩtĩ kĩa mbere. Mũriũ nĩwe ũreka atĩa? Ũratwarithia. Nyina okĩte ahiũhĩte na mũka wa mũriũ okĩte ahiũhĩ, othe makanyita mũrango wa mbere. Nũ ũkũingĩra ho? Nyina akamwĩra, nĩ ndamũciarire, tiga ndamũciarire ngari ĩno ĩngĩrĩ haha. Nake ũyũ akamwĩra, niĩ nĩ niĩ mũtumia wa mũtumia wake. Rĩu rĩ, ona korwo wakuĩrwo mbuti rĩ, kana ũkuĩrwo kanja igũrũ rĩ, mũtigũkinya kũrĩa mũgũkinyaga. Nonsense. Icio nĩ mbara cia kũrehwo ithũkagie mĩciĩ. Niĩ ngũkĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, no mũhaka twĩnyitie, no mũhaka wĩterere. Niĩ njĩraga mũndũ, niĩ no ũnume mathaa merĩ ngwetereire angĩkorwo ndirĩ kũndũ ngũthiaga, na thutha wa ũhoro nĩ ngũkũria nĩ ũrĩkirie tũthiĩ, tondũ it will not change me at all. Niĩ njugaga wanumĩra mũtĩ igũrũ ũgĩikũrũka ũgũkora ndĩrĩ o nyina wa Keni, njĩtagwo nyina wa Keni, ũgũkora ndĩrĩ o nyina wake, tondũ mũngĩtua kũrumana rĩ, no ũrĩmenywo ũkwanjĩtie kũruma mbere ya ũngĩ, nĩ gũkũmenyana kana mũkĩgu. That is not the work of Tabitha. Tabitha nĩ kuoha rũrĩmĩ rwake andũ moigage kamũtangĩhana nyina wa ng'ania. Ngai arogocwo. There are other, you are the drivers of JCM, and that is the body of Christ. You must become mentors. Haha nĩ ndona atumia atungatĩri, na nĩ kũrĩ arĩa megũka makĩhikaga thutha ũcio wanyu, na ũtungata ti mũhũthũ ũguo bishop witũ ekugaga. Niĩ ndugĩire kanitha wa AIPCA na njĩra nene mũno, na gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ thĩinĩ wa Kenya ĩno ũkore mũndũ ũranja ũrarigwo nĩ niĩ, tondũ most of them nĩ mokĩte gwakwa mũciĩ. Mũthuri wakwa akĩoya kanitha ĩyo nĩ arĩ na thĩna wa leadership na maũndũ macio mothe, kanitha ĩyo yaiguithanĩirio gwakwa nyũmba. Ũgaikara atĩ ũkona mũtungatĩri ũcio ona nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno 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 mũno. Koguo inyuĩ mũhikĩte thaa ici, mwahikio nĩ atungatĩri, rehei atumia acio marahika thaa ici nĩgetha matikonage wĩra o waritũha ũũ. Nĩ tũkũhota, tondũ mũndũ ũthiĩte thabarĩ kilomita ĩmwe ndahana na mũndũ wa njĩrĩ ũyũ wanjĩrĩria nĩ arona gũkuhĩ nĩ na gũkũ ekumĩte no acoke. Meragei nĩ ũrĩ irĩhi na nĩ kũrĩ Ngai ũtũragia atungatĩri, ona wakorwo no atumia acio atungatĩri atumia. Meragei, let's carry on. No mũhaka tũmente airĩtu. Niĩ nĩ ndamwĩra, ndĩrerire kĩũngano kĩa AIPCA nĩ ndehete airĩtu makagimara no mo take leadership positions. Ndingĩeterera ngakwĩra hau kana nyanjĩrĩrie rĩu gũthiĩ na mũtirima ndĩrĩ o hau. Nĩ ngwenda gũikara ndĩ hanene ona niĩ ngamonaga magĩka maũndũ matarĩ mega, ngamona hau hatigeragwo, nona hau ũrenda kũgera hatigeragwo. We must be mentors. No mũhaka tũrere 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 kanitha ĩno ũgĩũka gũkũra ũguo. Ndona angĩ makĩonanio haha, hena angĩ mokĩte, hena angĩ mokĩte. Ũkona kanitha wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgatigwo wĩna vacuum, because we never have leadership vacuum. It is not recommended at all. Koguo rĩ, no mũhaka tũgĩe. The other aspect is team playing, kũruta wĩra na andũ othe. Kwĩ andũ mendaga kũganwo arĩ oo ĩ oo nĩwe ũĩ gwĩka ũũ, nowe ũngĩrema wa, nowe ũngĩthambia gũkũ gũthere, nowe ũngĩ, nowe ũngĩka, nowe ũngĩka, nowe ũngĩaria haha. Inyuĩ mwĩ machairlady ma makanitha, ĩtĩkagĩria chairlady waku mũnini onake akarũgama mbere ya andũ, tondũ rĩrĩ, ũngĩkorwo ta rĩu mwathiĩ thabarĩ Saturday rĩ, na nĩ waremwo Sunday nĩ gũthiĩ kanitha, nĩ kuga kanitha wa Ngai ũrũgame? No ũgakora mũtumia ũrageria gwĩtwo ona ndaramenya kana nĩwe vice chairlady, tondũ ona ndarĩ arũgama ha, ndarĩ arũgama, ndũrĩ wamũhe kahinda. We wonaga nĩwe wagĩrĩ. Ona mĩciĩ, reke mũirĩtu waku amenye kũruga, mwĩtage mũkaruga nake. Ona athuri noguo, rĩrĩa ndĩraria na athuri ndĩramera, thiagai na tũhĩĩ twanyu na kũu mũthiaga, gahĩĩ gagathiĩ gakonaga ngari ĩngĩ, gakona kũrĩa ngaraji ĩthiagwo. Atumia matigirwo haha andigwa, atunyirwo indo tondũ ndoĩ mũthuri wake nginya akaunti yarĩ kũ, kana mũthuri we nĩ arĩ akaunti, kana nĩ marĩ kĩa gĩtengera, tondũ wĩra wake nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũikara mũciĩ. Nobody mentored her. Na tondũ nake akinyire handũ akĩiganĩra atĩ niĩ ndahikirio, wĩra wakwa nĩ kũreherwo ngakaranga karanga tu, no kĩerũ nĩ kĩira nĩ kĩiraga. It is good to walk out. Let other people know what you do and what you know. Wakorwo nĩ mũthuri, nĩ athomithie mũtumia wake ũrĩa ekaga. No kũgĩa ũndũ ũngĩtũma nĩ atiga hardware na nĩ ĩrĩkaga atĩa, no mũhaka ĩthiĩ na mbere nĩgetha gũtũrwo. Koguo inyuĩ atumia a Tabitha, muthomithie airĩtu arĩa me thutha wanyu. Mentor those girls moke. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra marathiĩ na cũwe na mamu wao na mũirĩtu wao atĩ mathiĩ marĩ a Tabitha. Nĩ ũgwati ũcio, githĩ ti gĩkeno? Koguo we must become good mentors. We must also learn to celebrate other people. Kwĩ andũ me ũiru mũno, kwĩ andũ makoragwo me ũiru, na reke ngwĩre, kwĩ andũ me ũiru, ona kwĩ mũndũ ũtangĩkwĩra wĩ mũthaka kana akwĩre njuĩrĩ ĩyo nĩ njega, akoragwo guoko nake ararutire kũ ici. Ũngĩkona mũndũ ũtarakwĩra kaũndũ atĩ you are smart, hey mama, ũmũthĩ nĩ woka kanitha tene wega mũno, Ngai harĩa ũraragia ũraririe wega ĩ. Ũngĩkona mũndũ ũtacelebrataga andũ arĩa angĩ, that one is not a good driver kũrĩ wĩra wa ũngai, tondũ akoragwo hĩndĩ ciothe na kĩnyita. Mũndũ wĩna kĩnyita ngoro ndetĩkagĩra ona ndangĩkũhoera wĩ thĩna-inĩ. And until we have very good drivers to drive JCM, no ihe atungatĩri aya thĩna mũnene mũno. Koguo ũcio, Tabithas, we must be team players. We must be team players. Involve ũcio ũngĩ, involve ũyũ ũngĩ. We Wambui nĩwe ũkahoithia twathi ngwatanĩro, we nyina wa ng'ania nawe nĩwe ũgakorwo wĩ programmer, ũcio ũngĩ nake nĩwe ũgũtũdesignĩra gĩtambaya. And by the way, atumia a JCM, mwĩhũrĩre irũhĩ, mũrĩ athaka mũno ma, na tondũ nĩ thiĩte makanitha maingĩ, let me tell you, you stand out. Angĩ mathondekaga itambaya njũru mũno, ingĩ igacoka igacorwo namba ingĩ haha no icie maracoragĩra mũciĩ, angĩ makeyoha mũthũrũmbe. Niĩ ona ingĩ ngĩciona ngoria aya mekwĩyoheire kĩoro kana mekwĩyoheire nakũ, ĩ tondũ nĩ kĩohe ũru biũ. But for you, I'm very observant. Niĩ njũthagĩrĩria biũ mwĩyohete gĩtambaya wega biũ. Ngai nĩ amũrathime mũno. And that is the spirit that we want to cultivate thĩinĩ wa makanitha mothe, atĩ let me know harĩa ndĩrathiĩ wrong, compliment me hĩndĩ ĩrĩa njĩkĩte wega, nĩguo wakorwo nĩ kairĩtu kau karahikire gwaku kere mamu, nĩ ũrarugĩte wega mũno, irio icio ũrandeheire hwaĩ nĩ njega mũno. Hĩ, ithe wa kaburarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mũrũguo, nĩ arathera mũno thikũ ici. Let her feel like nĩ gekĩte we nĩ gekĩte wega. If you don't celebrate other people, you are not worth being celebrated also. Kũndũ ũcio no ũtũre wonaga andũ matakwĩraga wĩ mwega, wĩcire ũgekĩra nguo gatinda ũkĩinia ũũ, ũrenda andũ makwĩre wĩ mwega na nĩ maregire gũkwĩ tondũ nawe ndwĩranaga. That is it. Mwathani arogocwo. To achieve this, to achieve what we are saying, nigetha tuhote kuhingia maundu macio turaria, what do we need to have? We must have wisdom. No muhaka tumenye gutwarana na thĩ ĩrĩkũ, no muhaka tumenye gutwarana na thĩ ĩno, na ti na ti ũgĩ wa maũndũ, ti ũgĩ wothe, nĩ ũgĩ ũrĩa umanaga kwa Ngai. Twĩragwo mũthamaki angĩkorwo ena indo ciothe, no rĩrĩa oririo nĩkĩ angĩenda kũheo, handũ ha ahoe Prado na ahoe kĩ na ahoe mĩgũnda na gũkũ maguta maguta, oigire, "Mwathani, ndĩrenda tu ũhe tu o ũgĩ menye gũtwarithia Isiraeli rĩrĩ." Ngai akumio. This is what Tabithas need to be praying for every day: give me the wisdom ya kũmenya gũtwarithania na kĩ na mũciĩ wakwa. Mũthuri oka e igũrũ, niĩ ngagwa thĩ. Halo, mũthuri oka igũrũ, niĩ ngeka atĩa? Ngagwa thĩ. Ngagĩa na ũgĩ wa gũtwarithania na mũndũ ũyũ. Tũtirĩ a nyina ũmwe, tũtirĩ itũra rĩmwe, nĩ gũcemania twacemanirie. Ena magego make anga 42 yarĩ na maigana ma no he hĩndĩ tũtaraga nginya kĩrĩa nginya maya mahũmĩ tũkamataranĩria, tũkoiga arĩ na 60 ũguo. Mũndũ ũcio ndũngĩmũcenjia, no Ngai akũheire ũgĩ ũmenye ũrĩa kũndiri na kĩ. Angĩkorwo biũ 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 nĩ ũrenda andũ moigage ĩĩ, tũkĩi nyina wa kabura ũrĩa mũthuri nĩ mũrũi ta ndegwa na amũhoreretie atĩa, amũhoreretie ũguo. Nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ mega, nĩ ũndũ wa kũnyita rũrĩmĩ, nĩ ũndũ wa kũmũ compliment ona oke mũrĩu. Aya ithe wa mbũi tamaka ũmũthĩ mawanyua kanini. Ngai tamaka nĩ wageria biũ, niĩ ndakenio nĩ Ngai nĩ akũrehe mũciĩ wega. Hello, wonekaga wĩ mũkĩgu, but in the eyes of God ũkoragwo wĩ mũtumia ũrĩa mũgĩ biũ. Mwathani arogocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe nĩgetha tũhote kũ drive JCM na tũhote kũ drive the agenda of Tabitha, no mũhaka tũhoe Ngai atũhe ũũgĩ atĩ wona ũyũ anjũka ũguo njũkaga atĩa. Nĩkĩo no wone mũndũ matũrĩte nyũmba ĩmwe na mũndũ mũũru, mũgatũra na mathainiro mũũru, mathainiro ũkaga agacũthĩrĩria kamwanya-inĩ ũguo. Nĩona kamwanya kengwĩre, reke rĩrĩa ũkenda kuona kũnene ũhinge ritho rĩmwe ũũ, rĩmwe rĩonaga nginya hakuhĩ kũrĩa Ruiru taũni. Ũrakora mathainiro atũraga acũthĩrĩirie kwa mũka wa mũriũ wakuire, mũka wa mũriũ wakuire kamwanya-inĩ ũguo, atĩ rĩaigua mũrango wahingũka agatinda hau. Aciari aingĩ marwarĩire pressure ha, na njũragia atĩrĩrĩ, kwaga gũka ũcio gũkĩte we no ũthiĩ kuo? Swali na majibu, no ũthiĩ kuo? Na nĩkĩĩ kĩrakũgia? Waigua biũ biũ unaudhika, ita huyo mrembo ũcio watigĩirwo nĩ mũrũguo, mwĩre ikara haha kairĩtu gakwa, atĩrĩrĩ githĩ ti niĩ ndĩratigĩirwo ĩ, wona mũndũ ũrakwenda rĩ, wona mũndũ ũrakwenda mũrehe ha, niĩ ngũrathime ũthiĩ mwanjĩrĩrie mũciĩ, na ciana iria mũkũgĩa nĩ ciakwa, na iria mwatigĩirwo nĩ Kamau wakwa no ciaũ, tondũ no ngĩmũgoria rĩ, kaĩ Kamau waku ekũriũka? Nĩ ekũriũka? Na nĩkĩ gĩkĩ mũragianĩra atĩ mũndũ ũcio arokĩte na mũbuto wa yero na rĩu acomoka na wa buraki? Ah, kaũĩ mĩbuto yake yothe. Mũciari atũraga ha? No mũhaka tũmenye tũgũtũrana na kĩĩ, tondũ Naomi rĩrĩa onire nĩ atigĩrwo airĩtu erĩ matarĩ na athuri na nĩ ciana ciake, ametire akĩmera, ciana ciakwa, ũkai haha ndĩmwĩra tũgwĩka. Niĩ thoguo nĩ arakuire na niĩ ndingĩona mũndũ wa kũhikia. No nĩ ehĩtie hau, no nĩ angĩonire. No athiĩ ũguo one, onani no nyone. Halo akĩmwĩra atĩa, tondũ inyuĩ mũrĩ anini rĩ, cokai kũrĩa mwaciarĩtwo, mwĩke atĩa, mwĩonere athuri angĩ. That woman was using wisdom. Atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ atigwo arĩ o mũnini na mũndũ ti mũtĩ mũtĩ, no wĩrwo ndũrĩ feelings, no mũirĩtu ena feelings ciake, no tondũ wĩna ũgĩ wa Ngai rĩ, Naomi akĩmera o mũndũ acoke kũrĩa ime. Gaka kamwe tũtimenyaga na kũrĩa gathire, ona rũgano rwakwa ngakiraga hau, no gaka kangĩ gakĩra nyina, niĩ maitũ, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tũgũthiĩ nawe kũrĩa ũrathiĩ, Ngai waku egũtu. Akĩmwĩhĩtĩra. Nĩ muonaga ciĩranĩro icio nĩ ciahingire. Anga nĩ macoka kwao. Rũgano rũu ũngĩrũrũmĩrĩra rĩ, nduonaga Ruthi kahikirio kwa mbarĩ ya nyina, kahikio kũu rĩ, rũciaro rwako tiruo rwaimire mũrũ wa Ngai. Gwaku rĩu no kume mũrũ wa Ngai, we ona generation ya 62. Nĩ wega kwĩyũria, niĩ ti niĩ ndĩrakwĩra, nĩ wega kwĩyũria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrũguo athire rĩ, some women are in-laws, na atumia angĩ marakorwo me in-laws marĩ anini mũno, tondũ wa ũrĩa thĩ ĩkinyĩte. Atũraga wĩra wa kũgia mũirĩtu ũcio, kũmũnegenia, kũmwĩka atĩa, kũmwĩka atĩa. Give her the advice, give her the freedom. Gera haha, ona Bibilia nĩ yagwĩtĩkĩria, wona mũndũ ũgũkwenda mũrehe kũ, nĩgetha ũmũhe kĩrathimo athiĩ agathereme. Ruth, rũciaro-inĩ rwake rũgĩciarwo mũrũ wa Ngai. Reke ithuĩ ta Tabitha, njiarwa iria twĩ nacio, ciana citũ ciĩriragĩrie na makoiga, niĩ mũtumia wakwa rĩrĩa ngahikania agatuĩka wa Tabitha. Halo, tondũ ũrĩa monete Tabitha arĩa na ũrĩa monete mamu wawe Tabitha mwega. Mwathani arogocwo.